Urerorera Kameme TV. Amukira ngeithi o rigi utuku wa umuthi ni wega muno makiria ni guthie na mbere gucagura ceceni ya Kameme TV. Uyu ni Mutamburuko wa Mohoro na ni maingi andikitwo matinda magikuhariria no mbere ya tukumenyithitie mau mothe reke twambe tumurike mamwe ma maria tukuhariirie. Igoti kurugamia kuigira kwa wafici kana kuheo marihi o mothe kuri CAS aria marehitithirio kinyanagia ciro rio handitwo igoti-ini utwithanio. If you have issues, deal with me. Forget about ordinary wananchi of the Republic of Kenya. President William Ruto kuria Raila Odinga atige kugia muingi no amukore we mwene agikorwo ari nundu ari naguo. Ana haki ya kuandamana, ana haki vile vile ya kutembea. Kwa sababu tunasema Jumatatu Wakenya yote wajitokeze wafanye maandamano. Raila Odinga kwehita ndaratigithiria mirurungano kinyanagia maundu maria arenda mahingio. Kemri kuruguria jajo zero ya murimu wa TB iria ikunyihia urigitani wa murimu uyu kuma mieri 6 nginya mieri 4. Mutauri witu na njira ya Sheko ni Nyambura wa Wamusha ritwa riakwa ni Mubi wa Shege ni ngatho ringi ni undu wa unyitaniri waku na tukiambiriria uteti wa gukumithia mirurungano ya Azimio la Umoja ni uheirwo uritu munene muthenya wa keri wa icera ria President William Ruto mwena wa Kisii. President akira Raila Odinga agikorwo na thina wa moimirira ma githurano afatie ni kung'ethanira na President edeti gutafania mirurungano hindi ya icera riri. Atongoria aria mathurirwo rungu rwa Azimio ni meranire kurutithania wira na President William Ruto. Riri rikionekana gukorwo ari igutha kuri mutongoria wa Azimio Raila Odinga oriria aretha unyiti baru munene thiini wa mirurungano. Kimani wa Ngujiri ni wotuhariirie ripoti ino. Nĩ thikũ ya kerĩ ya icera rĩa President William Ruto mwena wa Kisii. Na President atafanĩtie icera rĩrĩ mwena ũrĩa mũng'ethanĩri wake Raila Odinga akoretwo na uge mũnene wa kĩũteti na rĩũkĩte o rĩrĩ ũteti wa mĩrũrũngano ũkoretwo ũcacĩte na ona gũkũ ũteti ũyũ nĩ ũheirwo ũritũ mũnene mũtongoria thutha wa ũrĩa ũngĩ magĩkũmithia mĩrũrũngano ĩno na President Ruto akĩũria heo kanya ga gũtungatĩra mũingĩ. Stop the contempt for ordinary people. What are you asking Okas? What are you asking touts? What are you asking ordinary business people? You have gone with violence. You have gone with chaos and anarchy to visit on ordinary people who are going about their business. If you have issues, deal with me. Forget about ordinary wananchi of the Republic of Kenya. Mambo ya kujadiliana na Raila Odinga is one agenda only: to discuss his exit from Kenyan politics and permanent retirement from this country. Ukiangalia hapa magavana wote na ni wa Azimio wako hapa.
hawaendi kule kwa maandamano, wote wameamua kufanya kazi na wewe, na hiyo ndio tunataka. President augite ati Raila ni ari na nafathi ya gutungatira muingi thiini wa thirikari kugerera ngeithi no indi makiingiria uteti wa maundu matiganite ta BBI. Aningi akauga ati we niwe wahotire githurano kinene hatari na nganja, na uguo akauga angikorwo Raila ari na kiuria o giothe afatie kuria president ithenya-ini ria gugia muingi. Ameenda kulete fujo kule Nairobi, ameenda kuvuruga biashara ya mama mboga, sijui boda boda, ameenda kuharibu biashara ya wananchi wa kawaida. Yeye kama ako na shida, muambieni. Yeye alishindana na jamaa anaitwa William Ruto aka Hustler. Atafute mimi. Your Excellency, I will indulge you kwa biashara ya maendeleo katika eneo letu la Kisii na Nyamira. Icera riri ria president rionekanite gukorwo ari igutha inene kuri Raila thutha wa atongoria aria mathuritwo rungu rwa Azimio kuga mekurutithania wira na thirikari, na itua ria atongoria ya gucenjia meciria mao riukite riri Raila Odinga aretha urumiriri munene wa atongoria wa muingi mbere ya murungano wa muthenya wa mwambiririo na kana ga kiumia giukite. And so when you are dealing with political leaders, because they have different views, different ideas, and sometimes a competition of ideas, when it comes to elders in Kisii, you can rest assured we are with you. Sisi tuko imara, serikali iko shwari, na lengo letu ni kuinua uchumi wa taifa letu. Muthenya wa ira Raila Odinga ni araugire ati munini wa president Rigathi Gachagua, mutongoria wa rege bunge-ini Kimani Ichung'wa na mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro mari na mubango wa guthararia mirungano ya Jumatatu na njira ya kuhuthira mbeu njithi kuraga andu, na atongoria aya ni mahuthirire icera riri gucokeria Raila. Wewe miaka 50 umechukua jamii moja imekuwa ya kutupa mawe na kuharibu mali. Na hari kiria kionekanite iri ta njira ya president kunina hinya Raila Odinga kiuteti mwena uyu wa Kisii. President William Ruto ni aranĩire tabarĩra citiganite cia thirikari iri bangĩire mwena ucio, ino ikionekana iri kadi ya kuha muingi guteanĩria urumiriri wao kuri Raila Odinga. Sisi kama vijana tutajiunga na kukusupport agenda yako hapa Kisii. Hatuna nafasi ya maandamano. Ile maendeleo umeanzisha kuanzia hii barabara ya kutoka Kegogi hapa tuelekee Tambacha, tuelekee Sombogo mpaka Marani, nina hakika ya kwamba huu mwaka hii barabara itafanywa. Handu-ini ha Kameme TV njĩtagwo Kuria wa Gĩchimũ. Kule ipigwa ama ikupigwa. Nake mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio augite ndari na nganja ati niwe wahotanire githurano kinene kia mwaka muhituku. Akiaria ari ngona-inĩ ria mathiko gĩcigo-inĩ kia Nyaribari Chache kaunti-inĩ ya Kisii, Raila augite ndegũtiga gũtabania mĩrũrũngano nginya thirikari ĩhingũre mitambo ya uthũrimi wa kura nĩguo ũma ũmenyeke. Oho Raila nĩ amenereirie riendekithia ria thirikari ria kwenda kũgarũra kambuni cia thirikari na gũcitua kambuni kĩũmbe. Kaunti-inĩ ya Kisii nikuo mutongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga anyitanĩire na atongoria kĩhĩri kuma gĩcigo gĩkĩ igongona-inĩ rĩa mathiko gĩcigo-inĩ bunge kia Nyambari Chache rĩrĩ President William Ruto athiĩte na mbere na icera rĩake rĩa thikũ ithatũ mwena ũyũ. Raila Odinga agikinyiriria gutire undu ugucenjia wigie mubango wa mirurungano muthenya wa Jumatatu kiumia giukite. Mkenya ana haki ya kukutana, ana haki ya kuandamana, ana haki vile vile ya kutembea. Ndio sababu tunasema Jumatatu Wakenya yote wajitokeze wafanye maandamano. Ona thengia wa uhotani wa President Ruto gukindirwo ni igoti rikaru, Raila augite we ndari na nganja o yothe ati niwe wahotanire githurano kihituku, akiuga no nginya mitambo ya uthurimi wa kura ihingũrwo. Na sisi sio waenda wazimu. Sisi ni watu ambao tuko na akili timamu. Nyinyi vile vile ni watu ambao kuna akili timamu. Kila mara msimamia haki na ukweli. Sisi tunaheshimu viongozi wote, hata wale tunapisana nao, lakini tunataka haki kamili ifuatwe ndio tuwaheshimu vilivyo. Omwe wa maria magi mararakite Raila ni riendekithia ria kugarura kambuni cia thirikari tuike kambuni kiumbe,
Undu uria ugite gaka ni gacira thirikari ya Kenya Kwanza iretha niguo ihahame indo cia muingi. Kuuza shirika serikali na makampuni serikali kwa watu yao wao wenyewe. Tunasema hawezi kuuza mali yetu bila kupitia kwa bunge vile katiba inasema. Hamwe na uguo, Raila no amenereirie wamurani wa iturwa itiganite thirikari-ini akiuga thirikari ni guthutukania ikoretwo igithutukania kabira imwe. Upande mwingine, pande hii yetu ya Nyanza, Jaluo wawili, Mkuria moja, hata Mkisii moja hakuna. Permanent secretaries nini 51, hata Mkisii moja aweko huko. Tujitoe kila pale kupigania haki zetu. Wangapi Monday tutatoka nje. Odinga auma hamwe na uria wari governor wa Kakamega Wycliffe Oparanya, Senator wa Migori Fred Okech gatagataine ka agi. Time to charge. Waki wakamuhwa gunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gake ni kanya kohoro kuma metumi Mohoro ngirunga cia county ya Kisii. Ritwa riakwa ni Sera Waboi wa Mwagi. Na tugitigana na icio, igoti ni rirugametie aria marehitithirio ta CAS kuingira wabici-ini ciao kana kurihwo mishara nginya cira uria uhanditwo igoti-ini ni Katiba Institute na kiama kia mawakiri kurega na kwamurwo kwao utwithanio. Mucirithania wa igoti nene Hedwing Ogundi ni woheanite watho uyu riri rikionekana ari igutha kuri President William Ruto. Kimani wa Ngujiri niwe wina ndeto eno makiria. Charles Njagwakanyi. Muthenya mwetu thutha wa CS 50 kuhitithio thingira-ini wa iregi. Riu itanya ria President William Ruto kuyuria muthenya maya ni ritungitio iguthane igoti. Kuringana na itua riria riheanitwo ni mucirithania Hedwin Ong'ondi wa igoti rinene, CAS aya matibatie ni kwamba kuingira wabici-ini ciao kana kwamukira mishara na marihi mangi ma njoherera nginyagia riria cira uria uhanditwo igoti-ini ni Katiba Institute ugatwithanio. That I will at all times be faithful. Muthenya wa ira mucirithanio uyu ni aratanyitwo kuheana itua ria kana CAS aya ni mangirehitithirio cira-ini uria wahanditwo ni Mukenya Eliud Karanja Matindi akiregana na ikinya ria President kuongerera iturwa 27 cia CAS mugaru na mendekithia ma kamiti ya utungata wa muingi PSC iria yendekithitie President amureo CAS 23 tu. Wamurani wa CAS ukoretwo wigucitie kuma mweri wa 10 mwaka muthiru ni undu wa macira magoti-ini. Omwe wa mwari ni uria wahanditwo ni ngwataniro ya mawakiri LSK ya kuregana na kubwo gwa giturwa giki, na mweri-ini wa keri igoti ni riaheanire kanya mutaratara wa gwetha CAS uthie na mbere. I did make in this administration appointments deliberately across the country. Kamiti ya utungata wa muingi ni iraneanite maritwa ma andu 50 aria mangirathurimirwo ni bunge niguo mahetũkio kana maguithio. No thirikari irerikana guthurima uritu wa cira wa Karanja wigie kuongerereka gwa iturwa 27 cia CAS mugaru na mendekithia maria maraheanitwo na iretha njira cia naihenya cia kuruga kihingica giki. Na uguo Speaker wa bunge Moses Masika Wetangula kugerera ndumiriri iria yarekereirio iyo tuko akiuga ati bunge ndiri na uigiririki wa gigatiba guthurima CAS na ndumiriri ino ikirumirirwo ni notithia ngatheti oro utuko oro ucio iri na maritwa mothe 50 ma CAS aria mamenyithirio mekinyie thingira-ini wa iregi kiroko kia ira niguo mehitithio mbere ya igoti riheanite itua ria ciro mathaa-ini ma thaa 5. We've had people who have served as MCAs, others who have served as bloggers, others who have served as formerly as members of parliament. Ataramu wa maundu make watho riu mari na migayukano ya kimeciria igie kana bunge ni ngirathũrimire CAS aya. Amwe makiuga ati bunge ndehetwo wĩigĩrĩrĩki ucio ni gatiba na wangi makiuga ati gukorwo bunge ndina mathũrima na ni aruti wĩra muingi ni kuga ati matihetũkĩte gutungatĩra muingi, no angi nao makauga ati guthũrima CAS ni kũngĩroire ihinda iraihu na uguo guthondeka mieke ya ihĩngĩca citiganĩte ta cia macira kwĩyumĩria kana hihi amwe aria mamuritwo kwaga kuhetũkio na uguo igutha kuri President akigeria gucokia guoko kuri aria marugamire nake gĩthurano-inĩ kinene. I even went out of my way to appoint people who may not have necessarily
voted for me. Kuringana na uria igoti rigatua niguo gukuringana kana 50 aya ni makuingira wabici-ini, no riu president aronekana gwikora haceke akigeria kuiganania gatagati ga komba thirikari yake na gutia ruhonge rwa igoti ta uria akoretwo akiranira. Ine ya Kameme TV retwa riakwa ni Kimani Wagujiri. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Reke tũkorwo tũkĩhũmũka oro hanini, no ndũkehere mĩtambo-inĩ nĩ tũracokereria na riboti makĩria. Tatua Mzuka Cash Bonus ni ya kila mtu. Cheza na shilingi 10 tu na ujishindie shilingi 5,000 baada ya kila nusu saa. Si hayo tu, kila unapocheza tatua 3 na shilingi 100 au zaidi, utashinda Tatua Mzuka Cash Bonus ya shilingi 40,000 dakika 30 zijazo. Pia utapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show na uchomoke na hadi shilingi $500,000, pikipiki, generator, car wash machine na zawadi zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000 na ushinde Tatua Mzuka Cash leo. Hii Easter burudika na StarTime. Recharge your monthly subscription and get upgraded to the next high bouquet to enjoy more exciting entertainment for the entire family. Cartoons overload for kids, documentaries, sports, the best of African cinema, intriguing dramas, and local content. Wakati wa revenge umefika. Plus action-packed movies for the whole family. Burudika na StarTimes. Recharge your subscription today to the Aerial Classic Bouquet at only 899 shillings or Dish Smart Bouquet at only 999 shillings and get upgraded to the next higher bouquet for lots of laugh out loud moments with the family. On the road, link your decoder to the StarTimes On app to make sure you don't miss a moment of your favorite shows on StarTimes On. StarTimes. Enjoy digital life. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811 *630#. Hihi no ende mwana waku ogere uge mathomo-ini ma mathabu. Apply this water to 2 villages. Village A and of course Village B. We take the amount of water that is going to Village A and the amount of water that is going to Village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. Nitagera ithue o muthenya wa Jumamothi ciada thaa 3 cia rucini. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building a child's future. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na rĩu rũhonge rwa gũthũrima mathogora ma maguta na thitima EPRA nĩ rũkindĩrĩte mendekithia ma kambuni ya wendia wa thitima Kenya Power ma kuongerera thogora wa thitima kũrĩa Akenya arĩa mahũthĩraga thitima nyingĩ mongereirwo marĩhi na gĩcunjĩ gĩa 14 na 19 harĩ igana na kuringana na ũhũthĩri wao wa thitima. EPRA yugĩte ũndũ ũyũ nĩ kũhũthĩria mũrigo a Kenya a gĩkĩro gĩa thĩ amu o nĩ mahinyagĩrĩrio marĩhi kana nĩ manyihĩirio marĩhi na gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ igana na gũteithĩrĩria a Kenya gũteithĩrĩria Kenya Power kũgĩa na kĩgĩna gĩa kũigana. Gĩtau wa Wanjikũ nĩ gũtũharĩirie riboti ĩno.
Akenya arĩa mena ũhoti wa kĩmbeca nĩ mathukĩirwo wĩigĩrĩrĩki mũnene harĩ marĩhi ma thitima arĩ njĩra ya kũhũthĩria mũrĩmi mũnini mũrigo ũcio. Magĩkĩra mũkonde mendekithia ma kambuni ya wendia wa thitima Kenya Power ma kuongerera marĩhi ma thitima. Rũhonge rwa gũthũrima mathogora ma mahinya EPRA rugĩte Akenya aingĩ makoretwo makĩrĩha thitima raithi. The lifeline tariff band has been reduced from 100 kilowatt hours per month to 30 kilowatt hours per month to address the needs of low-income households in society. Accordingly, these consumers will be cross-subsidized by other consumer categories in order to protect the vulnerable of our society. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa EPRA Daniel Kipto oigĩte nyongerera ĩno ĩgũkorwo ĩkĩhutia na njĩra nene Akenya milioni 3.7 arĩa mahũthagĩra uniti 30 nginyagia 100 rĩu makĩrĩha ciringi 16 harĩ uniti kuma ciringi 10. The domestic ordinary customer category consuming between 30 to 100 and the small commercial consumer category consuming between 30 to 100 will have an increase of 19% in the end user bills. Mũndũ wothe ahũthagĩra thitima thĩ wa uniti 30 nĩ agũithĩrio marĩhi na gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ 100. Ukirikana Akenya milioni 3.3 nĩo magunĩkĩte na kũgwa gũkũ. The domestic lifeline category will realize a reduction of 4% in the end user bills. This still represents approximately 6.4 million customers that are customers of the utility KPLC. EPRA yugĩte itũmi cia wongerereku wa marĩhi ma thitima nĩ wagi wa maĩ ma kũigana ndemu-inĩ na bata wa Kenya Power gũkinyĩra Akenya angĩ milioni 1.2 kwa ihinda rĩa mĩaka 3 yũkĩte. Proposed tariffs will safeguard the financial sustainability of the sector to ensure Kenya Power, being the forward-looking utility on behalf of the sector, shall continue to be sustainable. It shall be able to maintain its financial obligations and will also ensure that there's improved service delivery by refurbishing and upgrading the transmission and distribution system. Kipto oigĩte namba ya Akenya arĩa mena thitima nĩ ongererekete kuma milioni 2 nginyagia milioni 9 rĩu makĩenda mbeca cia kũmatungatĩra wega. We as an authority have approved a special tariff under the e-mobility category for charging electric vehicles. As of 2022, it was estimated that Kenya had an average of 350 registered electric vehicles, whereas EPRA will continuously monitor the uptake of these electric vehicles and then be able to inform a consumer category from a tariff standpoint in the future. Tigocenjia wa marĩhi ma Kenya arĩa mahũthagĩra thitima mĩciĩ-inĩ Kipto oigĩte marĩhi merũ nĩ mambĩkĩtwo ma kũhinyĩrĩria kambuni na iganda kũruta wĩra ũtukũ. We have also approved the introduction of a time of use tariff for small commercial consumer categories. This time of use tariff is a 50% discount on the energy charge rate for customers categories eligible for this time of use tariff. My apologies again. Gerifotera Kameme TV, Jeta Getau wa Wanjikũ. Na tukimurika riboti ĩngĩ, mĩĩrĩ 40 niyo ĩrĩkĩtie kuonekana itetwo rũĩ-inĩ rwa Yala kaunti-inĩ ya Siaya kuma mweri-inĩ wa Januari nginyanagia na rĩu mwaka ũyũ. Ndeto ĩno nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ honge na ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia o mũndũ rungu rwa ngwatanĩro ya Missing Voices. Oho riboti ĩno no ĩhithũrĩtie andũ 152 nĩo moragirwo nĩ maabitha a borithi kana makiũra na njĩra ya kĩriga mwaka-inĩ wa 2022. Mweri wa Januari mwaka ũyũ, gĩkundi gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia o mũndũ kĩa Amnesty International Kenya nĩ kĩahithũririe mĩĩrĩ ĩrĩa yarĩkĩtie kũrutwo kuma rũĩ-inĩ rwa Yala ũkinyanĩria hĩndĩ ĩyo yarĩ 31. Ũmũthĩ gĩkundi gĩkĩ arĩ nĩ hamwe na honge na ikundi ingĩ rungu rwa ngwatanĩro ya Missing Voices nĩ irugũrĩtie riboti ĩgiĩ njũragano cia borithi mwaka-inĩ wa 2022 ĩrĩa yugĩte mĩĩrĩ ĩrĩa rĩu yonekanĩte rũĩ-inĩ rũrũ nĩ hingĩte 40. Of course, the third largest month was February with 13 police killings from 9 instances. No enforced disappearance was recorded in April, in July, November, and December of 2022. Riboti ĩno no yonanĩtie mwaka-inĩ wa 2022 andũ 152 nĩo moragirwo nĩ maabitha a borithi kana makiũra na njĩra ĩna kĩriga. Ikundi ici igĩkindĩra andũ 130 harĩ namba ĩno nĩ kũragwo moragirwo nĩ borithi. Whatever we do, it must be within the law. It must be within the law. Number 2, we have to show accountability for whatever that we do. There was some significant stride in holding police accountable for the murder of various people, and notably the murder of the human rights lawyer Willy Kimani, Josephat Mwenda, and Joseph Mwiruri. This is a case that took 6 years
to be concluded in our court system. Kuringana na riboti ino, andu matanyihiire 600 ario moragitwo ni borithi kwa ihinda ria miaka 4, andu 145 mwaka-ini wa 2019, andu 168 mwaka-ini wa 2020, andu 219 mwaka-ini wa 2021, na andu 152 mwaka-ini wa 2022, na beria ikurukite ikiringithanio na mwaka wa 2021. We are encouraged by the commitment by the President, as he mentioned that the work of the police will be more accountable and no extrajudicial killings. Today we are calling for the expeditious investigation into these cases to bring relief to the families. Shashani ya borithi ya Pangani niwe itongoretie hari ikuũ iria nyingĩ ikiandĩkithia ikuũ 11, Shashani ya Kayole ikarumirira na ikuũ 5, Shashani ya Kahawa West na Shashani ya Nakuru West ikiandĩkithia ikuũ 4 mwaka muhituku. The Pangani police station in Nairobi County continue to be the most notorious when it comes to cases of police killings. Kurumirira riboti ino, ikundi ici riu ni ciandĩkithĩtie uthuthuria wĩgĩmainie na ikuũ ici utafanio, na honge cia uthuthuria cianĩrĩra ihinda rĩrĩa mũingĩ ũbatie gũtanya riboti kurumirira uthuthuria. Na rĩu tukimurika ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, rũhonge rwa uthuthuria wa mĩrimũ na ndawa KEMRI nĩ rwanĩrĩire njanjo njerũ ya kũhũrana na mũrimũ wa TB kũrĩ andũ agima na ciana, mũrimũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria gĩcunjĩ gĩa 6% kĩa ikuũ ciothe bũrũri-inĩ. Njanjo ici igĩrĩ kũringana na ataaramu wa science kuma KEMRI ĩrĩ na ũhoti wa kũnyihia ihinda rĩa kũhonia mũrimũ wa TB kuma mĩeri 6 nginyagia mĩeri 4, makĩongerera igeria rĩa wagĩrĩru wa njanjo ici irathiĩ na mbere kaunti-inĩ cia Nairobi na Siaya, ũndũ ũrĩa ũrakuruhania andũ 1,500. Mwandĩki witũ wa Njeri wa Kariuki nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Mũrimũ wa homa ya mahũri kana TB nĩ ũcũngagĩrĩria ikuũ na gĩcunjĩ gĩa 3 o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ, na ũrigitani waguo woyaga mĩeri 6. Na rĩrĩ thĩ yothe irakũngũĩra mũthĩ wa kũrora makinya marĩa matacũkĩtio kũhĩtana na mũrimũ ũyũ. Ikinya inene nĩ rĩtacũkĩtio nĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩrimũ na ndawa KEMRI, ũmũthĩ makĩanĩrĩra njanjo njerũ ya ũrigitani wa mũrimũ ũyũ. Previously they used to just screen people who have cough for at least 2 weeks. But we informed them through our national TB prevalence survey that they need to screen anybody who presents with cough and better more if they can also take chest x-ray. Urigitani wa homa ya mahũri hau kabere woyaga mĩeri 18, na thutha wa ũthuthuria na gũthundũrwo kwa njanjo njerũ ihinda rĩrĩ rĩkĩnyiha nginyagia mĩeri 6. Currently the treatment of tuberculosis is 6 months and previously it was about 18 months. Through research from this center, we have managed to bring the treatment to about 6 months. No kumana na njanjo ĩno njerũ, rĩu ihinda rĩa kũrigita mũrimũ ũyũ nĩ rĩkũnyiha oro makĩria nginyagia kuma mĩeri 6 nginyagia mĩeri 4 kũrĩ andũ agima na ciana, rĩrĩ arĩ ikinya inene rĩa kũhĩtana na mũrimũ ũyũ. We continue to search for more short treatment regimens for tuberculosis. Either drug-sensitive tuberculosis or drug-resistant TB tuberculosis. Our thoughts is that through this CAS machine we'll be able to check among the community who are people who are able to spread the disease more than others. We are calling it a principle of super spreaders. People who can be able to spread TB and discriminate people who can spread TB more than others. Oho KEMRI nĩ maragiria njanjo ĩngĩ ya kũrigita mũrimũ ũyũ wa TB harĩ ciana, ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ ĩragerio kaunti-inĩ cia Nairobi na Siaya, andũ 1,500 magakuruhanio ũthuthuria-inĩ ũyũ. We vaccinated them in 2 groups. One is an improved BCG, that's called a recombinant BCG vaccine, and then comparing that to BCG, and we are trying to look at prevention of
infection from TB and subsequently preventing disease. Athuthuria matitigeire ndeto eno hau amu kuri na njanjo ingi irageranio nacio hari mbeu njithi na andu agima. Na uthuthuria-ini uyu andu 3,500 kuma mabũrũri matiganĩte ma Afrika nio marakuruhanio kuria uthuthuria urateithĩrĩrio ni kambuni ya Get Medical Research Institute manyitanire na Kemri. Uhuthiri wa njanjo icio uri na itanya inene kuhitukio ni ruhonge rwa kimabũrũri rwa ugima mwega wa mwiri WHO na ikorwe kihuthika kugiririria mundu kunyitwo ni murimo wa TB. Install an app on a Samsung phone. A patient would walk into a doctor's clinic, the patient would cough and the doctor would be able to tell whether that is TB. So, you know, some of the target product profiles by the WHO for cheap diagnostics is they must be able to find 90% of the cases, be able to distinguish the people with disease and no disease, and be easily accessible and affordable, and we are at the forefront. Na hari uthimani wa kumenyeka murimu uyu na ihenya na njira ya raithi, Kemri ni rahuthira teknoloji ya uria murimu uyu ungimenyeka na ihenya thakame-ini ya ciana, gukũrana gikorora kiri na murimu wa TB na gikorora gia kawaida. In tandem with that, we also have an inbuilt technology where we record coughs. We call it the cough sense technology, and we try to develop an artificial algorithm for determining whether you can distinguish a TB cough and a pneumonia cough. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV, njitagwo Wanjeri wa Kariuki. Ni wega muno makiria wa urathie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩhũmũka o rĩngĩ na ndũkehere mĩtambo-inĩ nĩ tũracokereria na riboti makiria. Waiter, let a bill. Keep change. Ole matope. Unatoa wapi hizi do? Nilicheza tatua 3 na shilingi yangu 10 nikalima kitu naitwa mzuka bonus. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9. Ukifuatanisha na neno win. Fika, lipa githeri zako 100. This message has been approved by the BCLB. Mlilia, tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao. Kusikia relegation. Kusikia wapi kuwekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Kamata Mita Instant na Lotto. Draws ni 24 daily, yani kila saa na 50 bob unashinda zaidi ya shilingi milioni 1. Sio ndoto, unangoja nini? Cheza Lotto, it could be you. Nenda kwa M-Pesa paybill number 77700. Andika neno KTV kama account number. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2000 na ushinde sasa. Round hii ni more draws, more cash and big wins na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu. Kumenyeka thina wa higo tigekuo. Andu makoragwo mena perception ya TB ni gikorora. TB hatire kega gitajuhutia ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria. Tiga mukoroko. Tafuna chakula. Ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Hala? Andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni ndo wa
ndigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ no ũke for prevention. Right. It's better than cure. Nikio tuga andũ nĩmagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year wathiĩ check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra na niĩ wa Gĩcũa Kariũki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka mũrimũ wa TB. Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na thĩ yothe harĩ kũririkana andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ, ũndũ ũmwe na kwarĩrĩria makinya marĩa makinyũkĩtio nĩguo kũrigĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Riboti ya Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩkĩonania andũ milioni 10 nĩo magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ oro mwaka, na kũringana na riboti iyo gũkũ bũrũri-inĩ namba ya andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ ĩrũgamĩire 133. Ministry ikiuga namba ĩno no icoke thĩ mũingĩ ũngĩtĩkĩra gũthũrimwo na kũrigitwo. Wambui wa Njũgũna nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Mũrimũ wa TB nĩguo nyitĩrĩire namba 4 harĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria ikuũ gũkũ bũrũri-inĩ gwakinya nĩ mĩrimũ ya kũgwatanio. Riboti ya Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩonania arwaru 133 nĩo gũkinyĩria rĩu magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ, na gatagatĩ-inĩ ka acio 16,000 nĩ ciana nini. Tukiaranĩria na Nehemia Kirop kuma mwena wa Eldoret aratũtarĩria kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na mĩeri 8 akoretwo akĩhũrana na marũrũ ma mũrimũ ũyũ, thĩna ũrĩa wamũnyitire atekũmenya, na thutha wa gũthũrimwo nĩ arigitani na kũhithũka arĩ naguo akĩambĩrĩria kwamũkĩra motungata ma ũrigiti. Nikaenda wakaniambia maybe ni malaria, wakapima malaria, wananipa dawa ya malaria. Wakapima tena maybe niko na ugonjwa ya sukari, haikuwa ni sukari. Kirop atarĩirie mathĩna na mĩnyamarĩko ĩrĩa agereire, arĩa nĩ hamwe na mwĩrĩ kwaga hinya o ũndũ ũmwe na gũtiganĩrio nĩ andũ, akiuga thĩna wake nĩ wambĩte kwaga kũigua dawa, no agĩathwo athiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩria ũnyui wa dawa. Thabarĩ ĩno akiuga ndĩarĩ hũthũ. Watu wanakuja na thana mbalimbali sana, kwa sababu hata waamini ni TB. Wengine wanasema maybe huyu amerogwa, tunatoka mambo kama hayo. Dawa ici inyuagwo o muthenya, na nigetha irute wira wega ciagĩrĩirwo nĩ kũnyuo mathaa mamwe hĩndĩ ciothe. Akorwo ũranyua dawa ciaku thaa 1 hwaĩ-inĩ, ũnyuage thaa 1 hwaĩ-inĩ gwa kahinda karĩa ũkwĩrwo nĩ ndagĩtarĩ. Ũmũthĩ thĩ yothe ĩkĩririkana andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa TB gũkũ bũrũri-inĩ, mũingĩ nĩ ũthomithĩtio njĩra itiganĩte cia gwĩthema kũnyitwo nĩguo, kũrĩa ningĩ mahinyĩrĩirio gũthũrimagwo mahinda kwa mahinda nĩguo kwĩgitĩra. Ũndũ rĩrĩa waga kũrĩkia kũnyua dawa icio, ũrahe bacteria ĩyo kĩwanja gĩa gũthakĩra mwĩrĩ-inĩ waku, na kũmĩthondeka thutha ũcio dawa iria tũrakũhete harĩa kabere itingĩruta wĩra, na nĩ ikosagia kĩndũ gĩtagwo resistance. Tumeanza mipangilio ya kuanza afya mashinani. Hamwe noguo arigitani nĩ matarĩirie atĩ mũrwaru kwaga kũnyua dawa ihinda. Nĩ ngatho Wambui nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari cia kaunti rĩu nĩ ciũrĩtie thirikari nene gũkinyanĩria ũheani wa kĩgĩna gĩa kũigana kũrĩ kaunti, gũkũ cikĩũria thirikari nene ĩrekie mawĩra marĩa magĩrĩire gũkorwo moko-inĩ ma thirikari cia kaunti, ta ũrĩa gatiba yendekithĩtie. Kwaga kũrekererio kwa motungata maya kũrĩ kaunti nĩ kũgwetetwo ta ũndũ ũhotometie ũheani wa motungata kũrĩ mũingĩ, ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩkĩrũku rĩrĩa ikĩro cierĩ cia thirikari ciaruta mawĩra mahanaine. Mwandĩki witũ Bataro wa Mwangi nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio gatagatĩ ka ũrũgamĩrĩri wa kanja ya magavana na wabici ya president na mũnini wake, itanya-inĩ nĩ arĩ kũgereka harĩa motungata marĩa magĩrĩire gũthukĩrwo kaunti makinyĩte, ta ũrĩa gatiba ya mwaka wa 2010 yendekithĩtie.
Magavana arĩa makũrũgamĩrĩirwo nĩ anini ao kuma kaunti itiganĩte nĩ mataririe bata wa gũtiga motungata maya moko-inĩ ma kaunti. Rĩu makiuga thirikari nene ĩkoretwo ĩkĩgũgũma na mũrigo mũritũ, ũguo ĩkĩremererwo nĩ gũkinyanĩria motungata mamwe. Ndagĩka ĩno tũraria maũndũ maingĩ, twĩragwo nĩ mokire kaunti, no warora akorwo nĩ mbeca irĩ national government. Rĩu tũrauga atĩrĩ akorwo kũrĩ kĩndũ kĩgiĩ kũhota ũgima wa mwĩrĩ, budget yogura national budget ĩkorwo na mbeca nyingĩ mũno, no warora mbeca iria iroka kũrĩa county nĩ mbeca nini mũno. Rĩu tũrauga akorwo health nĩ devolved, mbeca ciũke kũrĩa macinani. Kuma rĩrĩa twagĩire na devolution, mũbango warĩ atĩ kũrĩ huduma iria ciarĩ ciume national government cikũrũke kũrĩa county government, nĩgetha nacio county government cicoke citware huduma icio kũrĩ wananchi. Ningĩ county nĩ ĩtĩtĩrithĩtie bata wa kũheana kĩgĩna makĩria kũrĩ tabarĩra iria ikuongererwo county. Rĩu wagi wa kĩgĩna ũkĩgwetwo gũcũngĩrĩria county kuoneka ta iremereirwo nĩ mawĩra mamwe marĩa ciatigĩirwo nĩ thirikari nene. Functions nĩ ciatwarirwo county, no mbeca citiũkaga. Koguo ũgakora okorwo ta rũhonge rwa health, kwĩna wĩra mũnene mũno wa health, no gũtirĩ mbeca kũrĩa county. Ũgagĩkora huduma kũrĩ wananchi ndĩkoretwo ĩ njega ũguo. Kĩndũ kĩgiĩ agriculture, ũngĩrora budget no one mbeca nĩ nyingĩ mũno national government, no wathiĩ kũrĩa macinani kũrĩa county ũkona mbeca icio tutinacio, na tũra expect tũrute wĩra ũcio wa agriculture. Kwa mũhiano rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na rũrĩa ũmũthĩ rũrĩ moko-inĩ ma county nĩgwetetwo gũkorwo rũrĩ hatĩka-inĩ. Rĩu arũgamĩrĩri a county makiuga kaingĩ nĩ rĩrĩa county ikuithagio mũrigo wa motungata mathararu, ona gũtuĩka mahĩtia makoragwo maumanĩte na wagi wa kĩgĩna gĩa kũigana kuma kũrĩ thirikari nene. Honge ciothe cia thirikari cicokanĩrie, ciaranĩrie na cirore nĩ kaũndũ karĩkũ gatigarĩte. Tukĩrwo tũtiraruta wĩra already tũhetwo mbeca, no tũtikĩrwo tũrute wĩra na mbeca irĩ national government. Thirikari nene kũhĩtũkĩra ũrũgamĩrĩri kuma wabici cia president na mũnini wake nĩ ciĩranĩire gũtigĩrĩra maũndũ nĩ macenjia gũkĩringithanio na hau kabere. Rĩu makiuga nĩ ihinda county ihotithio kũruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũruta. His Excellency President William Ruto pronounced at his inauguration that he is now going to consolidate and strengthen devolution. We will be able to cooperate and work with IGRTC and other stakeholders to ensuring that this becomes a reality. Nake speaker wa bunge ya Senator Mason Kingi rĩu nĩarutĩte thirikari nene mahĩtia kumana na mũtugo wa gũcerithagĩria mbeca kũrĩ county, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthaĩrĩria motungata kũrĩ mũingĩ. Kila siku kwamba pengine serikali ya kitaifa itakuwa na pesa tayari ya kupeleka kila wakati mgao huu unatekana kupelekwa, lakini ikiwa familia ya ugatuzi itakaa pamoja, kutakuwa na uelewano na changamoto ile bila shaka itapata afueni. Akiaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩa maseneta na nyitemi rũhonge-inĩ rwa kĩgĩna, Kingi nĩahĩtete kũnyitanĩra na senators gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wakinya mũthia. Rĩu akiuga ũndũ ũyũ nĩ thũ ya ũgayanio wa mahinya na korwo wahingĩrwo maitho waya gũcambicũra kĩo kĩa magavana na arũgamĩrĩri angĩ a county. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Na maafitha a borithi kuma ceceni ya Muchungoi magitongorio ni Simon Karuri gĩcigo-inĩ kĩa Baringo ya Mohoro nĩ merutĩire gũteithia arutwo arĩa marathomera na gũkoma thukuru-inĩ wa Kapinda Chum na indo cia kũhũthĩra ũnyitanĩri na ikundi ingĩ cia andũ a wendi mwega. Arutwo aya maraikara thukuru nĩ ũndũ wa ũhagũku wa ũgitĩri amu matingĩhota kũinũka mĩciĩ-inĩ yao ihinda-inĩ rĩu. Anene a borithi mwena ũcio nĩ meranĩire wĩrutĩri wao kũhũrana na itoi cia wĩici wa mahiũ nĩguo gũtigĩrĩra thayũ nĩ wacokereria mwena ũcio. Mwagi wa wĩra ena riboti ĩno. Irĩma-inĩ nene ngurunga-inĩ irĩ na ũgwati mũnene ma hakuhĩ na kambĩ ya GSU ya Arbar nĩho arutwo makĩria ma 250 kuma mĩena ngũrani gĩcigo-inĩ kĩa Baringo ya Mohoro magomanĩte thukuru-inĩ ũyũ wa mũthingi wa Kapinda Chum kumana na nyota ya gĩthomo. Kuona ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ nĩ wacũngĩrĩirie thukuru nyingĩ kũhingwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kumana na ũkĩũria ũgũmĩire aciari a ciana ici nĩguo ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maabitha a borithi magĩtongorio nĩ OCS wa Muchungoi Simon Karuri, gĩkundi gĩa St Martins hamwe na andũ a wendi mwega kwĩrutĩra kũmahe ũteithio hamwe na kũmĩrĩria ngoro ciao. Kile kinafanyika hapa ni kwamba kila watu wanaendelea kupresent gifts zao ili hawa watoto waweze kuishi maisha ya amani. Polisi wanawazingira kila pahali usiku na mchana, kwa hivyo wako na amani kwa sasa. The pupils of Kapinda
and by extension the community of Kapidasim, Chemorongion and Mochongoi in general, I want to assure you of our firm resolve as National Police Service to make this area as secure as possible. Kuringana na murutani munene thukuru-ini uyu Elijah Kipton augite mari na morito maingi maria mamagomeire ta wagi wa irathi njiganu, irio, kundu gwa gukoma gatagati-ini ka mangi. Niko na zaidi ya watoto 100 enye hawana mahali pa kuketi, wengine wataketi frame, mwingine atapata kichuma pale, bora tusome. So those are the challenges tuko nayo darasani. Vitabu vyetu vililiwa na mchwa, kumbe sikuwaonyesha viko pale. Vililiwa na mchwa. Vile vitabu ambavyo viko ni vile vya CPC, hiyo ni sawa. Lakini hii ya system ya 844 vililiwa. Githaka-ini giki hakuhi na thukuru uyu niho arutwo aya mambite mabati na kumoha na waya niguo guthondeka bafu ya gwithambira. Murutani munene akiuga korwo thirikari hamwe na atongoria mwena uyu no mamateithie, ikero cia githomo no ciambatire. Nimewaeleza viongozi wahusika kwamba nina changamoto, na mara mingi inatufunja moyo sisi walimu. Tunapambana, tunatoa results, alafu mtoto anashindwa, nini, mtoto hawezi enda form 1. Ni chungu kwetu. Maabitha ya maugite matigũtigithĩria kurehe uteithio kuri ciana ici niguo kumahotithia kugia na utorania githomo-ini thengia wa moritu maingi maria mari mwena uyu. OCS wa Muchongoi Simon Karolini eranĩire ũgitĩri makeria kuri arutwo aya hamwe na mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ na kuri akomithĩtie ciĩko ici na njĩra nene. Ukipata sanitary towels, ukipata mahindi, ukipata chakula yoyote ambao unaweza support hii shule nayo, sisi kama St. Martin tunawaalika, unaweza drop pale kwetu St. Martin, ama pia udrop Muchongoi Police Station, ama Kirima Catholic Church. Nĩ thoni nyingĩ ciana ici gũikara tarĩ marĩ ũgeni marĩ bũrũri-inĩ wao, makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mbura ya kĩmera ĩthiĩte na mbere na kura. Korwo atongoria no manyitanĩre harĩ gũteithĩrĩria thukuru ta ici nĩ ũndũ ũngĩkorwo ũgĩteithĩrĩria kwarahũka gwa gĩthomo mwena ũyũ na njĩra nene. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Muchongoi kaunti-inĩ ya Baringo, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Nĩ ngatho Francis Mwangi wa Wawĩra nĩ gũtũharĩria riboti iyo. Nĩ wega mũno makĩria worathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ, twĩtĩkĩrie tũhũmũke o rĩngĩ, no wona twacokereria nĩ tũgũkũmenyithia riboti makĩria arĩ nĩ hamwe na marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na famĩlĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ, tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake, angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magagũtara. It's all about communication.